Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai. Demoririkane, negai moiguada. Demoririkane, garukoro diba. Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai. Demoririkane, negai moiguada. Demoririkane, garukoro diba. Israeli, are moria wa Jonadani, atwe ketake jare monini, ari ganeire korodiba. Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai. Demoririkane, negai moiguada. Demoririkane, garukoro diba. Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai. Demoririkane, negai moiguada. Demoririkane, garukoro diba. Toraro diba, emene teke odia mono, weo kwake wakinya boisho, dai wakake moririkana. Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai. Demoririkane, negai moiguada. Demoririkane, garukoro diba. Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai. Demoririkane, negai moiguada. Demoririkane, garukoro diba. Kogoteithia nekerekanĩro kĩao na ithe. Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai. Demoririkane, negai moiguada. Demoririkane, garukoro diba. Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai. Demoririkane, negai moiguada. Demoririkane, garukoro diba. Mordekai atora keikoine, anyarire tone amani. Koragwo, gai wakake moririkana. Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai. Demoririkane, negai moiguada. Demoririkane, garukoro diba. Demoririkane, namo vivo shedia na Mordekai.
Ngai nimuririkane ni Ngai moiguana nimuririkane ngarutũrwo ndimba Magia Salusu Waririkanie Mordecai Nyondo Orerenda Gakoragwo Mordecai yake ithoria itho Nimuririkane na Mephibosheti na Mordecai Nimuririkane ni Ngai moiguana Nimuririkane ngarutũrwo ndimba Nimuririkane na Mephibosheti na Mordecai Nimuririkane ni Ngai moiguana Nimuririkane ngarutũrwo ndimba Niwega demoririkane niguo muini wa rwimbo aratuinira muthenya wa umuthi Ngai akurathime Grace Mirera ni tondu wa rwimbo rwega muno ruria wagitwira ati ona korwo mathina no magikorwo mari maingi ona ruo rugikorwo rwi ruingi ona maruo matuikarire kana matuthinie no tukuririkanwo ni Ngai ni tondu twi ciana ciake muthenya wa umuthi uragitwo ni muthenya uria tukurehagira kiugo kia Ngai okarucini kega na riu ni urakiona ndina ndungata ya Ngai ni njui ni agugikwira maritwa make muthenya wa umuthi na nie ndi haha nigetha ndimunyite ogeni platform-ini ino ya Sky Cable TV nigetha agithie na mbere na gukwira uria iguru rirakiuga ni tondu iguru ringiaria maundu mothe ni gugicenjia macenjagia ndirenda uthie ng'enda-ini citu cia FB warikia gukinya kuria FB yes kuria FB tukwiraga follow the leader warikia ko follow no kwandika gugitwandikira comment utwire mahunjio ni maragithie wega ucoke utwire kidole kuga kidole ni kuga ni wetikaniria na maundu maria mothe maragikwo guku no ugikianjiriria gucira andu aingi uria kwahoteka umarehe mutambo-ini wa Sky Cable meiguire uria kiugo kia Ngai kirauga ni tondu kiugo kia Ngai ni kioma na ni kio muoyo maundu maria mangi mothe ni twikaga no uma ni ati wi kiugo-ini kia Ngai na waikara kiugo-ini kia Ngai nduri hindi ukahingicika waikara kiugo-ini kia Ngai gutiri hindi ugatecwo waikara kiugo-ini kia Ngai gutiri hindi maundu mothe magatuika magukuhingicanira ni tondu kiugo kia Ngai ni kioma uthie mwena uria ungi wa YouTube warikia gukinya kuria YouTube kou ngwiraga subscribe yes subscribe ni kuhihinya karia kareti kandikitwo haria subscribe ugatuika buraki warikia gwika uguo ni gukorwo teithiriirie nginya mutungatiri uria uri ha muthenya wa umuthi ni tondu haha akerutira maundu-ini make mothe nigetha oke na ni ndirenda ndimutigire akihunjia kiugo kia Ngai haha na ni njui Ngai ni agukimwika wega karibu sana mutungatiri. Thank you, Lord. Goko ni gwa Sky Cable TV. Jesu arokurathima. Amina. Ni tondu wa gwitikira tukorwo twi thiini wa platform-ini ino. Niguo. Turi andu uria matu-ini kuroiga. Niguo. Ni tondu matuko maya andu ni matete kirigiro na mwihoko. Niguo. Ni tondu wa maundu maria mamarigiceirie. Nima. No ni tondu kwina Ngai matu-ini. Ngai wonaga, Ngai woiguaga, Ngai utahuana mundu. Niguo. Niko twaha niguo tumekire hinya. Na niguo magia no horo wa kuigua ati mena baba uri matu-ini niguo urameciria ma thayo nima ugo ndakena muno makiria ni tondu wa kunyita ugeni thiini wa mitambo ino ya Sky Cable TV karibu sana na nigure miroreri witu wothe haria araturorera itha ari mucii ari farafara ari wira-ini niguo etikire tu gukorwo ai hamwe na ithwe nake Ngai ni kumurathima niguo thank you karibu sana ndirenda gutigire platform ino na
nä njå ä ngai wa muoyo nä egå gä kå rathima Amen. na nä ndä rona andå nä maikä rä te o kwa wå ingä mä tambo-inä marä mä tambo-inä sana Yes. na nä njå nä marakwä rorera nä tondå nä magå gwetereire må thenya wa å må thä. Take over mchungaji. Thank you so much. God bless you. Maletwa makwa njitagwo Pastor Daniel Maina wa Mwangi na ndungataga na kanitha wa Hope Fellowship Center rungu rwa Bishop Silas Mugo. Na ndiragoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngwenda kũgeithia atungatĩri othe hamwe na ashirika arĩa makoretwo marĩ hamwe na ithuĩ gũkũ Nairobi na nja wa Nairobi a Hope Fellowship Center oro harĩa hothe mũkĩrĩ amũkĩrai ngeithi ciakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu nĩ tondũ ũrĩa mahinda mahuana na ũrĩa gũtariĩ andĩra tũigĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩretĩkia wĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima, Ngai witũ nĩ egũkwĩka wega, Ngai witũ no mũhaka aigue ikaya rĩaku nĩ tondũ nĩ Ngai ũtahuana mũndũ. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ndĩretĩkia atĩ Ngai ũrĩa twĩhokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Ngai wa mahinda mothe, nĩ Ngai ũrarĩ kuo ira, nĩ Ngai wĩ kuo ũmũthĩ na nĩ Ngai ũgũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Koguo harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩretĩkia atĩ ndũkũrathimwo nĩ Mwathani nĩ tondũ twĩna Ngai mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũũra. Na nĩngwenda kũria nawe ciugo cia Ngai iria Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩguo ndĩhokia atĩ Ngai ũcio warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩ Ngai ũcio twĩ nake ũmũthĩ na nĩwe ũgũtindĩka nginya rũciũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa Ngai ahete nĩ atĩ Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe, andũ anyu no marĩkie nawe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa hihi ũragerera makuona tũtuĩkire thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre, makuona tũtuĩkire mũrigo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ atĩ Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe, na hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩkia nawe reke ngwĩre atĩ kwĩna ũmwe tu ũrĩa ũrĩ matu-inĩ, Ngai ũmwe tu ũrĩa ũragwĩciria meciria ma thayũ, tondũ marĩkũ moigaga atĩ etha nyingĩ na tha ciake nĩ njigũ o rũcinĩ. Ũguo nĩ aharĩrĩirie nĩguo akũrathime, nĩ aharĩrĩirie nĩguo agũcenjerie mũtũrĩre, na nĩ aharĩrĩirie nĩguo agũtue kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ ũranjĩrorera, wĩ harĩa ũrĩ ũrathikĩrĩria, enda gũkwĩra atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe. Na nĩngwenda tuigue maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri na Gĩthũngũ nĩ Judges, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 16 mũraini wa 17 nginya wa 30. Atirĩrĩri bũrũri 16 mũraini wa 17 nginya wa 30. Na Gĩthũngũ nĩ ibuku rĩa Judges chapter 16 verses 17 to 30. Na rĩa mũico nĩ tondũ wa rĩngĩ mũndũ arĩa methaga maandĩko o kahora nĩ Judges 16 verses 17 to 30. Na nĩ ngũthoma na lugha ya Gĩthũngũ nake Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Na nĩ ngũthoma verse 17. She told her everything. No razor has ever been used on my hand, he said, because I have been a Nazarite, set apart to God since birth. If my head was shaved, my strength would leave me, and I would become as weak as any other man. Verse 18. When Delilah saw that he had told her everything, she went word to the rulers of the Philistines. Come back once more. He has told me everything. So the rulers of the Philistines returned with the silver in their hands. Having put him to sleep on her lap, she called a man to shave off the 7 blades
of his hair, and so began to subdue him, and his strength left him. Verses 20. Then she said, Samson, the Philistines are upon you. He woke from his sleep and thought, I'll go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him. Then the Philistines seized him, gouged out his eyes, and took him down to Gaza, biting him with bronze shackles. They set him to grinding in prison. But the hair on his head began to grow again after it had been shaved. Verses 23. Now the rulers of the Philistines assembled to offer a great sacrifice to Dagon their god, and to celebrate, saying, Our God has delivered Samson, our enemy, into our hands. Verses 24. When the people saw him, they praised their God, saying, Our God has delivered our enemy into our hands, the one who laid waste our rod and multiplied our slain. Verses 25. While they were in high spirits, they shouted, Bring out Samson to entertain us. So they called Samson out of the prison, and he performed for them. When they stood him among the pillars, Samson said to the servant who held his hand, Put me where I can feel the pillars that support the same temple, so that I may reign against them. Now the temple was crowded with men and women. All the rulers of the Philistines were there, and on the roof were about 3,000 men and women watching Samson perform. Verses 28. Then Samson prayed to the Lord, O sovereign Lord, remember me. O God, please strengthen me just once more, and let me with one blow get revenge on the Philistines for my 2 eyes. Then Samson reached towards the 2 center pillars on which the temple stood, blessing himself against them, his right hand on the one and his left hand on the other. Samson said, Let me die with the Philistines. Then he pushed with all his might, and down came the temple on the rulers and other people in it. Thus he killed many more when he died than while he lived. Let us pray. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunakushukuru ni kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Tunapolisikia pamoja na mtazamaji na msikilizaji, naomba ya kwamba ukatupe roho na moyo wa kutenda mapenzi yako. Hili neno lako likawe baraka maishani mwetu, na likapata nafasi likatubadilishe, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Na kila mtu mahali popote alipo aseme amen. Twathoma rugano rwa ndungata ya Ngai, rĩtwa rĩake etagwo Samson. Na maandĩko moigaga wega biũ atĩ Samson gũciarwo gwake na kũrerwo arĩ mũnaziri wa Jehova. Nĩ mũndũ wamũrĩirwo Ngai, na nĩguo atungate thĩinĩ wa bũrũri wao wa Israeli. Na mthikĩria wakwa, o ta mũndũ Samson agĩkũra, na kwa maũndũ marĩa ekire makenagia Ngai, na maandĩko moigaga atĩ Ngai nĩamũhũthĩririe na njĩra nene, na agĩka maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri wa Afilisti. Na andũ acio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekagwo nĩ Samson, makĩrakara. Na rĩu gwĩkorwo na mũhiki ũmwe wokire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake,
na akĩmũiguithia ũrĩa amwendete. Na Samson ota mũndũ akĩgwa thĩinĩ wa magerio. Mũrata wakwa thĩinĩ wa Mwathani, mũtũrĩre wa mũndũ kwĩ handũ ũrakinya ũgekora atĩ maũndũ marĩa ũreka matiringanĩte na wendi wa Ngai. Uchumi kwĩ handũ ũrakinya ũgekora atĩ nĩ ũracompromise thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Ngai. Na rĩu ũgekora handũ atĩ nĩ wacoka na thutha thĩinĩ wa wĩtĩkio. Na ũguo nĩguo gwakinyire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Samson, tondũ wa changamoto iria ciarĩ thĩinĩ wake. Agĩkora atĩ nĩaneanire thiri ya hinya wake harĩa warĩ. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ marakinya handũ magagũtukania. Ũrĩa warĩ mbere ya corona rĩu tiguo ũrĩ. Na rĩu ũtũũro waku ũgakorwo ũrĩ thĩ, na wĩtĩkio waku ũkarigwo hihi nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũgathangania thĩinĩ wa njĩra. Ũguo nĩguo kwahanire thĩinĩ wa Samson. No ndĩragoca Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ maandĩko maugaga atĩ Ngai witũ ndahuana ta mũndũ, na tha ciake nĩ nyingĩ. Na hĩndĩ ya Samsoni aheanire thiri ya hinya wake, hau twathoma maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, nake Mirera akĩmera verse 17 akĩmera agĩkĩmwĩra ũhoro wothe ũrĩa watariĩ. Na akĩmera atĩ gũtirĩ reza, gũtirĩ kanyũi karĩ kagwa thĩinĩ wa mũtwe wake. Ũguo nĩ atĩ ndarĩ enjwo ona hanini. Na akĩmera gĩtũmi nĩ tondũ we arĩ mwana wamũrĩirwo Ngai kuma oro kĩambĩrĩria. We wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra, na Ngai agĩkomba arĩ na mũbango mwega mũno thĩinĩ waku. Ni vile tu inafika mahali mambo inakukumba katika maisha na unaona ya kwamba umerudi nyuma kiimani. You compromise with the faith. But I want to tell you this morning, Ngai ũcio twĩhokete, Ngai ũcio twĩrĩgĩrĩire, tondũ wa meciria marĩa agwĩciragia oro mũthenya nĩ meciria ma wega na magũkũhe mwĩhoko mwerũ. Ndĩ haha njũke ngwĩre atĩ Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe, no nĩ hihi ta mũtũrĩre waku wakinya mũthia. But I want to encourage you this morning, nĩ atĩ Ngai ũcio tũragoca, Ngai ũcio tũrahunjia, Ngai ũcio twĩrĩgĩrĩire ndarĩ ararĩkia nawe rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Na kwĩ mahĩtia mamwe mekĩkire thĩinĩ wa Afilisti. Number 1, Afilisti hĩndĩ ĩrĩa manyitire Samson, kĩndũ kĩrĩa kĩmwe kĩa mbere mekire nĩ kũmwenja, mamwenjire njuĩrĩ yake. Verses 19, Bible ĩkauga atĩrĩrĩ, having put him to sleep on her lap, she called a man to shave off the 7 braids of his hair. Magĩta mũndũ makĩmwenja njuĩrĩ yake. Na ndĩragoca Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa thũ ciagũkĩrĩra kwĩ harĩa itangĩkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Afilisti aya makĩenja Samson njuĩrĩ yake. Na kũrũ nĩ andũ aya marĩ oogĩ. Ũndũ ũrĩa mangĩekire nĩ atĩ tũ njuĩrĩ tu mangĩenjire, mangĩamũrũrire nginya ngothi yake. Hallelujah. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai witũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũrarĩ hatĩka-inĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrenda, ndarĩ hĩndĩ angĩkũrekereria thũ ciaku cikũnine kana cikunyamarie nginya mũico. Na rĩu nĩkĩo wonire Afilisti kĩrĩa mekire mahĩtia ma mbere, menjire tu o njuĩrĩ peke yake, na makĩriganĩrwo atĩ thutha wa kwenjwo kwa njuĩrĩ kwĩ cells iria itũmaga njuĩrĩ ĩyo ĩmere rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci. Na nĩkĩo ũngĩrora thĩinĩ wa verses 22, maandĩko marauga atĩ, but the hair on his head began to grow again
after it had been shaved, na nywele yake ikija kumera rege thĩinĩ wa mũtwe wake, arĩ na ariũ witũ thĩinĩ wa Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa magũkĩrĩra he bata mamenye atĩ matingĩkũnina, nĩ tondũ no marĩtigia handũ hakanya kangĩ, tondũ Ngai witũ nĩarĩkĩtie nawe. Nywele yaku no ĩrĩmera rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani, no menya atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũragwĩciria meciria mega. Ona hĩndĩ ĩrĩa thũ cia kũnina, ona hĩndĩ ĩrĩa thũ cia kũnyita, nĩ cia kwenja njuĩrĩ yaku, nĩ cia kũnina hinya, tondũ thĩinĩ wa njuĩrĩ ya Samson hau no hinya wake warĩ. Hĩndĩ ĩrĩa thũ cioka ciata kĩhumo kĩa hinya waku, hĩndĩ ĩrĩa thũ ciamenya harĩa nĩkĩo gĩtũmaga Ngai akũhũthĩre na njĩra nene, nĩ ciatokia hau ũguo, gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩtĩkĩra ikinya harĩa hinya waku umaga kumara kĩambĩrĩria. Na nĩkĩo Ngai ndaheire ũũgĩ thũ cia Afilisti gwĩciria kũmunya ngothi ĩrĩa ĩtũmaga njuĩrĩ ĩmenye rĩngĩ. Ũguo kĩrĩa o mekinyĩrĩire no ũhoro wa kwenja njuĩrĩ, na rĩu hinya wake ũgĩthira oro kwa ihinda. Number 2, mahĩtia marĩa mangĩ Afilisti mekire korwo nĩ mendaga kũnina Samson completely, nĩ atĩ they gouged out his eyes, nĩ kũmũkora mamũkũrire maitho. Ndĩragoca Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ anotarĩ na maitho kwĩ maũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra ona ũtekuona harĩa mbere, kwĩ maũndũ ũngĩhota gwĩka. Na nĩtĩkia Mwathani atĩ ona andũ arĩa matonaga kwĩ maũndũ meĩkagĩra thĩinĩ wao, na korwo andũ aya marĩ ũũgĩ, kĩrĩa mangĩkire nĩ atĩ nĩ kũmũkũra mangĩamũkũrĩte rũrĩmĩ nĩguo ndakahote gwĩtia ũteithio hĩndĩ ĩrĩa thĩna woka. Thank God this morning nĩ atĩ matinahota kũgĩa na meciria magũkũra rũrĩmĩ rwaku, nĩ tondũ no gĩe na ithenya rĩngĩ rĩa gwĩta Ngai wa matu-inĩ na Ngai akũigue. Number 3, mahĩtia marĩa mangĩ mekire nĩ atĩ makĩmũtwara Gaza, na nĩguo agakũngũĩrwo nĩ Afilisti. Ndĩragoca Ngai wa matu-inĩ nĩ atĩ matieciririe kũmũraga, tondũ ũrĩa oragĩte andũ aingĩ thĩinĩ wa Afilisti, andũ acio korwo marĩ na roho wa Ngai nĩ kũnina mangĩamũninire athire biũ na mamũthike. No Ngai ndauona ta mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa thũ ciaku ciagũkĩrĩra, hĩndĩ ĩrĩa thũ ciaku ciakũnyita, Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra ikũnyamarie nginya gũkua. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe. Mũthikĩrĩria wakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, maũndũ nĩ maragũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre, ũgakora kwanyu angĩ andũ maceranĩirwo nao matirĩ hamwe nawe, arata aku nĩ magũtiganĩirie nĩ tondũ ũrĩa maũndũ makũrigicĩirie, tondũ marona we nĩ ũtuĩkire thĩna thĩinĩ wao. Kũrĩa ũrutaga wĩra ũgakora ũrokĩrwo nginya nĩ arĩa makwandĩkĩte. Andũ acio kũrĩa andũ matiragwĩciria wega thĩinĩ waku. No nĩ haha ngwĩra ũndũ ũmwe tu, atĩ Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe. Angĩkorwo ndarĩkirie na Samson, nĩ Ngai wa tha nyingĩ. No ngĩthoma thĩinĩ wa verse 22, he kiugo kĩngenagia mũno makĩria. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ but mũtũrĩre rĩu nĩ wanjia kũgarũrũkanwo thutha wa Afilisti kũnyita Samson, kũmwenja njuĩrĩ yake, hinya wake ũkehera, kũmũkũra maitho atĩ ndangĩhota kuona wega wa bũrũri ũcio arĩ thĩinĩ waguo. Maina nĩ marakinya ũtũũro wake ũrĩ turn around, na nĩkĩo verses 22 kĩuga gĩkiuga but Ngai witũ tondũ ndarĩkĩtie nawe, kwĩna
ihinda rero riroka kwena kirigiriro kiroka narikyo bariko mugatire but the hair on his head began to grow again after it had been shaved. Adwalia mamoja jwele mate sinagia ate jwele yake ne kamera lege dirago saga iwoma twine ne tono thuda wakuni no hinya ne ale makonya malagia thuda wagode kerero ne ale makori sairie ida ne la kinya dine wa motolere na otore kinyira dine wa Samson ate gawi to na wekira hinya rege gawi to ayosi na dine wa Samson madaka bagate jwele yake ekiachia komera rege nirago sakai ne todo mokamake makinyagira muto wake owoni iguaga jwele yake ni aje komera rege ewa akigena mwehoko ate gai wake ole atugataga gayosho amoreiro ni aseri yake kumoro kiabeleria leo ni aje komorikana muna mwale thini wale twale ajeso gawi toni okete ni wakoririkane ndugo tora dhini wa dhina usyo ola tora maida male mothe nitoro kwekai utariganirwo newe ona wakinya hede ado nimekuriganirwo newe losinero mothe kwegai ugutuma jwele emerareke dhini wa muto waku na manuka marugaterere jwele ya Samson egekora lege na verses 23 now other maki Afilisti mage somania mage dagana na makiaba celebration yale na mono makugaterere gawi to neto ne ile Samson ido ito then wa mokoma ito no Afilisti mona ogo make gatheria gai wao makeriga nero ate gayolia owete Samsoni neo kadini wathe no nene koigia wendi wankai gayosyo dali arakwa netoro mekomuga ati gawi tunwe orale ko ira niwe beko omode na niwe ogotora na verses 25 alikomuga tele while they were in high spirits they shouted, bring out Samson out of the prison. Bring out Samson to entertain us. So they called Samson out of the prison, and he performed for them. Makiachia agosinora Samson. Makugani areho. Tona mo toyo toira otunyamarete miakamege. Hedira modo aredini wa hateka. Okoraga dode ne marona nereria. Atana ne ko are iguaga. Nane go aratete yagela. Luke muonei. Hinya wake okereko. Gai wake emonoleko. Ndilago sa gai rosi ne roho mode. Tono roasio marori gai wako kole ale. No maoka kubula. Atana kweli nitolete gai wake. Na edia Samsoni ae dheni wa halo hale ogo. Age Kenya Afilisti. Gweliriate nemenyire jwele yake ni aje komera lege uwo mutolera wake no aje kuyoba lege upya tonedira mudu ale theni wa mabena as long as ate ena gai ole moyo datoraga dhini wa mabena masyo kwidale kinyaga akaririkana na dewa saga gai nitodo wa verses 28 Odomo wagerira dhini wa Samson Niate nialirikanire ate kwe gai matuine Mudhikiria wakwa dhini wale twale ya Jesu Hedira maudo makuigera Hedira utoro wale hefena Hedira do siako nyita Nalu seje kwa udhekelela Nigwena kwa hedhiri emwa dhini wa mutolere Ate kwena gai matuine na hedira walirikana ate kwena ngai matuine hauno mutolera waku okwaje gusejia Samson akeririkana ataendelea aswerago
arĩ na aciari mamonirie njĩra cia ũthamaki, arĩ na aciari mamũtwarire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, arĩ na andũ mamwĩre kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na gĩkĩnyita. Na Samsoni akĩmenya na kĩririkana kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai witũ ũrĩa ũrarĩ kuo ira niwe ũrĩ kuo ũmũthĩ na niwe ũgakorwo kuo rũciũ. Na rĩu akĩririkana atĩ Ngai ũcio wamũhete hinya wa kũnina Afilisti niwe ũrĩ kuo ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa arathĩnĩka, hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa ruo, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ make marĩte ta marũgamĩte. Nĩũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku warĩ na biacara nene ĩkinya handũ ĩkĩringwo igũtha ĩkĩhana ta yarũgama, ũkĩrigwo Ngai witũ arĩ o kuo. Nĩna gũkwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe, na nĩ tondũ nĩ watho nyingĩ nĩaroka o rĩngĩ gũkũhe a new restoration, nĩ tondũ nĩ Ngai wa mahinda mothe. Na Samson kũndũ ekire maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa atĩrĩrĩ bũrũri 16 verses 28, then Samson prayed unto God. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makũingĩhĩra, hĩndĩ ĩrĩa arata magũtiganĩria, hĩndĩ ĩrĩa twanyu maremwo nginya nĩ gũkũnyitũrĩra, reke ngwĩre atĩ kwĩna Ngai wĩ tha nyingĩ mũno makĩria. Daudi akiuga atĩ nĩ njũĩ matũ maku nĩ manjiguaga na maitho maku maroragĩrĩria andũ arĩa athingu nĩguo mahatũre thĩinĩ wa hatĩka. Na Samson akĩrora matu-inĩ thutha wa kũririkana atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa arĩ hamwe nake. Maandĩko nake Samson akĩhoya Ngai, no hoye Ngai wĩ thĩinĩ wa hatĩka ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo na Ngai akũririkane. Mwathani Ngai aheo goci. No hoye Ngai wĩ thĩinĩ wa mĩnyamarĩka na Ngai akũririkane. No hoye Ngai ũrĩ thĩinĩ wa thĩna ũcio ũragerera na Ngai akũririkane. No hoye Ngai ũrĩ hau gĩtanda-inĩ na Ngai witũ akũririkane. Agĩkorwo nĩ aririkanire Samson, nĩna gũkwĩra o nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai witũ no akũririkane na kũhatũre thĩinĩ wa hatĩka ĩyo ũrĩ. Agĩkorwo nĩ oheire Samson mehia make na kĩmũhatũra na kĩmũiguĩra tha, nĩ tondũ kwĩhoya Samson ahoire arĩ mbere ya Ngai. Thĩinĩ wa verses 28 akiuga atĩrĩrĩ, oh sovereign Lord, remember me. Oh God, please strengthen me just once more and let me with one blow get revenge on Philistines for my 2 eyes. Samson akĩhoya Ngai akĩmera Mwathani, ihinda rĩngĩ tu ĩtĩkĩra kũndirikana, ithenya rĩngĩ tu reke andũ arĩa mathekagĩrĩra mamenye atĩ wĩ Ngai na ndũhuana ta mũndũ. Na akĩrĩra Mwathani akĩmwĩra ĩtĩkĩra tu ha acio amũgaga atĩ ndingĩhota gũkorwo na ũira thĩinĩ wa kanua gakwa na thĩinĩ wao atĩ Ngai wake ndarĩ hĩndĩ arĩa mũtiganĩria. Samson akĩrĩra Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no hote gũkaĩra Ngai. Na gĩtũmi kĩa Samson akorwo maitho Afilisti korwo nĩ moĩ nĩ kanua mangĩamũkũrĩte. Yusi hĩndĩ ĩrĩa mamũkũrire maitho mariganĩirwo atĩ Samson no ahote gwĩthana matu-inĩ. Thank God this morning atĩ matinahota gũkinyĩra rũrĩmĩ rwaku rũrĩa rũngiuga Abba Father, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ndirikana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hallelujah. Afilisti matiagĩrĩra meciria makũmũmunya rũrĩmĩ. Meciria mao marĩ atĩ Samson amakenie atekuona, no nĩ tondũ Ngai nĩatigĩirie Samson kanya kangĩ. Maandĩko moigaga atĩ through rũrĩmĩ rũu rwake Samson akĩhoya
na bikire wakwa rucinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ aiguaga, Ngai witũ nĩ onaga hĩndĩ ĩrĩa wamũkaĩra we hatĩka-inĩ. Ngai ũcio nĩ egũka na no mũhaka aigue kĩrĩro gĩaku. Na marĩko mũgega biũ atĩ nake Ngai akĩigua kĩrĩro gĩa Samson. Hallelujah. Ngai ũcio akĩigua makaya ma Samson. Na ũngĩthoma harĩa ũkĩrĩkĩrĩria, Samson ngoro yake yarĩ tu ereherie, ngoro yake yarĩ tu andũ aya mamũkorire maitho, andũ aya mamũconorithirie thĩinĩ wa itũũra, moke mone atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũtarĩkĩtie na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ hatĩka-inĩ. Na mũthikĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai witũ ũyũ tũratungatĩra, gũtirĩ makania ũragerera maũndũ mahuana atĩa. Ũroma nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna Ngai ũkũĩ na marĩtwa maku, kwĩna Ngai hĩndĩ ĩrĩa akũmbire augire atĩ kĩrĩkĩrĩro gĩaku gĩakorwo gĩgĩthaka gũkĩra thaa ici. No matter what you are passing through, I want to assure you this morning, there is God in heaven. Ngai ũcio wa gũtungatagĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte wega, Ngai ũcio wa gũteithirie, Ngai ũcio wa kũhonokirie arĩa makiuga na cuarĩ, Ngai wake nĩ Ngai mũnene. Ona thaa ici tondũ ndarĩkĩtie nawe, Ngai witũ no egũka. Iyo rĩakwa nĩ atĩ akoe ngoro ta ya Samson ya kũririkana atĩ thutha wa ruo, thĩna na matangĩko, kwĩna Ngai matu-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũkoraga thĩinĩ wa mũndũ nĩ atĩ nĩ kwa kũririkana ũteithio wake harĩa ũngiuma. Na nĩkĩo Daudi thutha wa kũgerera thĩinĩ wa mathĩna akiuga atĩ ngũrũria maitho makwa na igũrũ, ũteithio wakwa ũngiuma kũ? Na akiuga atĩrĩrĩ, ũteithio wakwa no umire kũrĩ Jehova, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Samson akĩmenya situation ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, aciari ake matingĩahotire kũmũhatũra, tondũ na kĩgerera thĩinĩ wa maũndũ macio mothe aciari ake marĩ oro muoyo. Akĩmenya andũ ake, andũ ao matingĩhota kũmũhatũra gatagatĩ-inĩ ka moko ma Afilisti. Na rĩu agĩtuĩra maitho na igũrũ, na akĩmenya atĩ kwĩna Ngai wetha nyingĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nenda gũkwĩra atĩ kwĩna Ngai ũragwĩciria meciria mega, despite maũndũ marĩa ũragerera, despite mathĩna marĩa wĩ namo. Rĩu gũkwĩra atĩ kwĩna kĩgĩro kĩerũ, kwĩna mwĩhoko mwerũ, kwĩna hinya mwerũ Ngai witũ araheana hĩndĩ ĩrĩa twamũrora na twamũkaĩra. Samson akĩroria maitho make na igũrũ, ndetire ũteithio wake kũrĩ thirikari ya ihinda rĩu ũguo, ndetire ũteithio wake kũrĩ andũ ao, ndetire ũteithio wake kũrĩ famĩlĩ yao. Kĩo kĩroga wega atĩ akĩroria maitho make na igũrũ, tondũ nĩamenyire atĩ Ngai ũrĩa atungatagĩra ndarĩkĩtie nake. Ona we rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ no akũhe hinya mwerũ, no agũcenjerie mũtũrĩre, nĩ tondũ ena tha nyingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Koguo ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai ũrĩa tũrahoya, Ngai ũrĩa tũrehoka, Ngai ũrĩa twĩrĩgĩrĩire arĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngai witũ aramũrathima, Ngai witũ aramwĩka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thutha wa kũmenya atĩ njuĩrĩ no ĩramera rĩngĩ, hinya waku Ngai no egũgũcokereria thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngai witũ aramũrathima, Ngai witũ amwĩka wega, Ngai witũ amwende thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. God bless you.
Thank you mchungaji. Amen. Ni ndona ni waruta wira mwega. Thank you. Na uhako wa Ngai ukiri thiini waku na we iguru riaku. Ni ndirona mundu retwa Shiko Kamitha arauga amen. Uhoro ucio ni auga mkono. Amen. Na mundu retwa Bishop Murioki arauga good message pastor. God bless you. Thank you so much. Amen. Mundu retwa Muthungu Muiro arauga undu ucio ni aukenera Ngai wa muoyo akurathime. Mundu retwa Caroline Betty pastor God bless you. Amen. So much. Ogo niguo marakiuga. Caroline akauga atiriri Faith mwana youth tuned in. Gopule mo youth kabisa waku. Mundu uragitwa Eddie Favor arauga hallelujah. Uhoro ucio sawa. Mundu retwa Lydia Thobe ni uretwa ni Shiko Kamitha uka nigetha ni wakeigua uhoro uria ukiri guku muthenya wa umuthi. Ngai wa muoyo akurathime muno. Mundu retwa James Waloe arauga ninaangalia sana nikiwa Utawala. Amen. God bless you. God bless you. Mundu retwa Betty wa Johnny arauga nimekuja mama na Mungu awabariki mkiwa na mchungaji kabisa. Bwana akubariki. Amen. Mundu retwa Luce Ilongo arauga tuned in theinie muno. God bless you sana. Amen. Na Shiko awakwira ati happy to see you Pastor Maina. Hallelujah. Ni Shiko Kamitha. Thank you Shiko. Kamjora arauga endani sana Ngai wa muoyo akurathime na ni agugitite mundu retwa Luce na Luce ni akingira mitambo-ini. God bless you. Mundu retwa Magi Katoto. Hello everyone, good morning. Kehujio ge sawa. God bless you. Amen. Ngai akurathime niguo marakiuga. Yes. Ni ndakiona mundu retwa Laban Karioki. Laban Karioki arauga watching from Nakuru. Kabisa. Urerorero nginya ni andu mari ena ikuru mundu. God bless you. Amen. Mundu retwa Jude Mutahi arauga ni ndirakwirorera wega mutungatiri Ngai wa muoyo akurathime. Mundu retwa James Waloe washing life and Kiria our pastor. Hallelujah. Amen. God bless you. Amen. Moderator Mele size metambo ine fiu arauga ni ndoka na ndaigua kigo kia Ngai ge sawa. Happy new month everyone. Hallelujah. God bless you Mele size ni ndakuona. Moderator Jack Kafama Bugos. Arauga Daniel Maina. Amen. Caroline Betty arauga ini sana kabisa. God bless you. Shiko waga shoke. Arauga niko hapa sana na ni arage guthikiriria Ngai wa muoyo akurathime. Amen. Moderator shi wage shoke. Arauga tuned sana. Jack Farmer no arakwariria akauga in our pastor. There msalimie sana. Amen. Kigeithike. Bethi Shege waga sharage arauga in sana na arakiona ari kuria kiganjo thika. Amen. DJ Party na kuona sana arauga the in niendete kiugo kia Ngai. Wonderful. God bless you. Moderator Stephen Pastor Stephen arauga in sana. Yes. Mitambo-ini ya Sky Cable TV. Kezi wakwa Beni. Kezi wakwa Beni ndakuona mitambo-ini urauga wekuo muno Ngai wa muoyo akurathime. God bless you. Mundu retwa Sami wa Diamond Shiva. Hallelujah. Wa muoyo ya laini. Arauga mitambo-ini sana. Amen. Ngai wa muoyo akurathime. Andu acio othe ni magukwiroreire. Niguo fiu. Ndacokia ngatho muno makiria uroma ni ati Ngai witu ndareketie nawe niguo ona gutari ona kuhuana kwena ithenya rero na hinda ringi rero ria Ngai leo kwambararia from the situation that you are in nima ni tondu ari tha nyinge thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ndirenda mutungatiri wire andu kanitha kuri ohunjagia niguo ukimerethere haria ugikoragwo na ukimahe namba ciaku in case no makubatare. Amen. Nigetha turikie ngumeta hau kĩambĩrĩria atĩ hujia na kanitha wa Hope Fellowship Center na is a center of encouragement. Amen. Kuria tugaga atĩ mũndũ ro wothe nĩ mũndũ tutithu tukonagia uria uhuana nĩtũya atĩ uria wena kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ Mwathani na twikoria pipeline mwena wa Tel Aviv umeta na taoni ukoya ngari cia Ebasafa umira handu hetagwo Bata
hau mbere ya bata kwina njira igirete on your left wigira na jeleo kido 300 meters ni gukora Hope Fellowship Center of Encouragement na wakinya ko ni gutokora tukigoca Ngai hamwe na no nyende kujita ado ogeni hado hali ogwo thini wa kigogona kiwugwo na ndetikete Ngai wito neko murathima augifatana gutucerera rĩngĩ ukinye urigo haria tuli no kuhe namba yakwa ya thimu leo ni 0724 57 2752 no ginyine na namba ĩyo 0724 57 2752 na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Amen. Amen. Thank you mwiroreri wa Sky Cable. Nyambe njokerie andu ari othe makorwo mitambo-ini ya Sky Cable TV. Ngai wa mũrathime na mwike wega. Niĩ njĩtagwo Rose Praiser. God bless you. Amen. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.